gwete na kwire ni bururi tugithi na mbere kuhoyanira nguhoere uhoere ona thi hara Facebook ine page ya ndungata Ngai Mutura Muiro Blessed and Favored na ihoro tuko umuthi tugithi na mbere na kuhoya na guthaithanira na guthaitha Ngai agituririkane na tuonekanire njitikiria ngumenyithia ati riu ni ihinda ringi ria mutaratara wa ni mukumenyithio na ngwambiriria na imenyithia cia maundu matiganite. Charity wa Bahati Wowen Company Limited Elizabeth Wajiko Kimani na bodi yake. Charity wa Bahati Women Company Limited Elizabeth Wajiko Kimani na bodi yake ni aramenyithia members za othe mucemanio uria wari wikike mweri 18 mweri wa Januari mwaka uyu wa kurikiriria githurano riu ugekeka Jumamothi mweri 19 mweri wa mugwanja mugunda-ini wa Gacembe Farm Unaroko Njoro kuma thainya ni thutha wa igoti guteaniria cira uria urariho au mumeba ukana gibande niyo ID na certificate na waigua kimenyithia giki urorio umenyithie ucio ungi. Archbishop Waris Geta Ushiri na Nasubukia Welfare Association na Dithine Squatters Community Group ni Archbishop Waris Geta Ushiri na Nasubukia Welfare Association na Dithine Squatters Community Group ni aroria kia mothe marehe kopeshia pins na sheifadi na umumeba arikia kuriha marehi maria maiguanire ma surveyor niguo mugunda wanyu urutirwo wira wa kugaya na ihenya. Rehe office to iria Joska Kaguda Road hakwena Midpoint Hardware ni hingure thiku cia kiumia kwambiriria mweri 19 uyu wa 6 nginyagia mweri 26 mweri uyu wa 6 na ucio niguo uratuika muthia wa imenyithia icio cia maundu matiganite kuma guku kwa Inoro FM na ngakihoka ati yugugiciikirira na ugikirire maundu macio toguo makigwetwo. Na riu ningi ni ihinda ringi guthomera imenyithia ciaikuo na mbere ni ndumiriri cia macaka kuri ari othe matigitwo ni amarendete. Ngai amumiriria muhoreria mugirie maithoria muhe thayo wake na ningi okae kumurora na waya marikitie kuhuruka marohuruka uhoro ni gutuike guo imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo kia David Kinyanjui Muhindi kiria kionekire mweri 26 David Kinyanjui Muhindi. David ni Morio watigaire Patrick Muhindi Keguro na Ruthu wa Boy Muhindi akahaine Kandara. Ni muthuri wa Caroline Wanjiru Kinyanjui ni ithe wa Ruthu wa Boy Victor na wa Boy Muhindi. Mary Joan wa Goi na Catherine Wanjiko ni gukawe wa Kamau Shish Shina Joy Jerry Maritha na Nimo ni muru wa nyina mama na guka wa ige family-ini ya Muhindi akahaine na ni maramwe wa family ya Gudi a Gorano Mathira. Mweri ukarutwo Mash Funeral Home na Ikuru gatano mweri 27 uyu wa 6 2:30 ogona ria mahoya rigakorwo St Augustine's Catholic Church umoja raneti thainya thutha mathiko marumire gwake mucie murunyura neti na Ikuru family na arata maracemania kwa mucie thaa 11 hwaine. David Kinyanjui Muhindi huruka thayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Samuel Thuku Kareithi wa Kahiga Village Jobe Location Murang'a ni gikuo gia Samuel Thuku Kareithi ni mwana wa mutigaire John Kareithi Geshuku na Susan wa Gari Kareithi ni muthuri wa Elizabeth Wajiko ni ithe wa Dennis Kareithi Faith wa Gari na Elena Wajiro. Acianirwo na Stephen Geshuku Jenny Joki Samson wa Gashira Simon wa Yaki Isaac Kamau Esther wa Boy atigaire James wa Goru Sara Nyabura Julius wa Weru na Stanley Daiga ni mama na cousin wa Ige. Yobanara tamaracemania gwake mucie Kenyatta Road kwa mucie Kahiga thinacara hwaini muthenya na Ambassador Hotel na Black and White Hotel wa keri mweri 24 wa 6 ni rucio na wakana mweri 26 wa 6 thinacara hwaini. Mweri ukarutwo KU mochari wa gatano mweri 27 mweri wa 6 thaa 1:30 mahoya na mathiko marumirire kwa mucie Kahiga Gatunguru Jobe Murang'a Samuel Thuku Kareithi oroma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Maria Wairimo Kamau. Maria Wairimo Kamau ni etitwo ni mwathani akahuruke ni mwaru watigaire Joseph Kamadire na Euphrasia Kapoi kwao ni igamba gituamba ni nyina wa Hana Jabi Euphrasia Wanjiro John Watari mutigaire Joseph Bao Regina Jerry Martini Joroge na Agnes Jerry. Maciaranĩirwo na atigai re Agnes wa Baire Petronira Mwihaki Maiko Gaitho
Sister Joseph Wajiko, Petronira Duta, Peter Dongo, Sister Ifreshi Nyakeo na Pauline Waja. Ni mwari wa ithe na Gabriel Gaitho, Elizabeth Duta, Fauru Ng'ang'ana Michael Gishoro, na nyina muthoni wa Jacob Masharia, tiga tushosho na tushokoro toige. Mweri kwa Bishop Okoye Mochari Thika wa gatano mweri 27 wetandatu mithega kuroigamba St Joseph Catholic Church mathiko marumire gwake mushigamba village Gituaba sub location muthenya oro ucio. Ni Ngai watuheire Maria wa Irimo Kamau na nowe wamuyira ritwa riake rirogocwo. Ni mukumenyithio gikuo kia Roisi Nyakaheti Muriuki. Roisi Nyakaheti Muriuki ni ahurukite ni mutumia mutigaire Jeremia Muriuki kana koinago. Ni mwari wa mutigaire Kamushau Matha Njuki na Virginia Kagure wa Kamushau. Ni stepdaughter wa mutigaire Jerry wa Kamushau. Aciarwo na mutigaire Isabel Jo Kumaina, mutigaire Gitoi, mutigaire Kigaga na mutigaire Derito. Ni mwari wa ithe na Esther Wade, James Dirago, mutigaire Samuel Kahareri, Charity Nyaguthie, Nelson Megue na Harrison Muriuki. Na nyina wa Juliet Wambui Masharia, Patrick Wanjohi, Naftali Wachira, Rosarid Kagure, Mire wa Jiro, Catherine Nyawira, Josephine Watare na Kenneth Mushoki na mutigaire Gathogo na mutigaire Diana Wajiko. Nenya ciarwe wa Generika Jerry, Peris Gathogo, Henry Dege, Stephen Kariuki, Esther Duta, mutigaire Julius Masharia na mutigaire John Kimani na mutigaire Sara Wajiro. Atiga tushosho na tushokoro toige. Andu maracemania gwake muciirite Village Gadu location Mathira West constituency mwiri kwa Jamii Hospital Karatina wakana mweri 26 wetandatu thaa 3 mahoya na mathiko marumire gwake mucie thaa 5 Roisi Nyakaheti Muriuki kwa thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Moses Kamau Karanja, Moses Kamau Karanja kana Gonyi wa Kagurumo Murang'a County kiahanikire mweri 18 wetandatu. Muthuru wa mutigaire Beatrice wa Ngari na muthuru wa Florence wa Jiro. Ni ithe wa Waithira Karanja, Mwangi, Jeni Wajira, Muirore, Nyambura, Kimani, Ndongo wa Jiko, Jerry Muthoni na Karanja. Niguka wa ciana nyingi na gacokoro kamwe. Kuracemania gwake mucie na Gardenin Mwiki Kasarani wa muthenya ni undu wa kuhariria mathiko. Mwiri ukautwo Montezuma Monalisa Funeral Home Kavati muthenya wa gatano mweri 27 wetandatu mathiko marumire gwake mucie Kagurumo Gikarango Murang'a County. Ni Ngai watuheire we baba wito Moses Kamau Karanja kana Ngũnyiro Huruko Horo ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni mukumenyithio gikuo kia Robert Ndirango Gamau oikaine Roba. Ni gikuo kia Robert Ndirango kama Gamau oikaine Roba ni etitwo ni mwathani niguo akahuruke na kwone kuria Gaciriro Village Muhito location Mukorwa-ini Nyeri County na hurukire mweri 5 wetandatu. Ni morio watigaire Anthony Gamau kanyina mire wa Ngui Gamau. Aciarwo na Francisca Karegi, Peter Gamau, mutigaire Philip Ujai, Johnny Gamau aka Clive, Hena Jeni Gikonyo, Ani Gathemba, Susan Wahome, Eliud Gamau, Redia Gamau, Rosi Gamau na mutigaire Bethi Gamau. Yobanara tamaracemania Magomano Restaurant kung'ethera Gill House na kwa mucie Mukorwa-ini ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mwiri kwa Mutumu Hospital Mochari gatano mweri 27 wetandatu thaa 3 mahoya na mathiko marumire mugunda-ini wa ithe Gaciriro Mukorwa-ini kwambiriria thaa 5. Robert Ndirango kama Gamau aka Roba kwa thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Joseph Kang'ethe Ng'ang'a, Chairman Josephine Academy na Ikuru na uria arutaga wira na the Ministry of Rats kiria kionekire mweri 19 wetandatu. Joseph Kang'ethe Ng'ang'a ni ahurukite ni muri watigaire Leonard Ng'ang'a Kavito na Patricia Nyambura Ng'ang'a wa Karia Village Kino sub location Kiambu County. Muthuru wa Winnie Ng'endo Kang'ethe wa Josephine Academy na Ikuru. Ni ithe wa Michael Ng'ang'a wa Taraji House, Alex Kamau wa Mwaki Mogi Campsite, Captain Eric Ibogu wa Kenya Airways, Caroline Maina wa ICA Rayon na William Muirore wa Josephine Academy. Naici ciarwe wa Janet Mobi na Umi wa Ithera, Maria Nyamai, Engineer Maina Githinji na Eunice wa Jiko. Neguka wa Ng'endo Biggie, Kang, Brianna, Jamik, Jeremy, Beth, Moses, Bavin, KK, Miki, Oliver, Jabari, Johari, Morris, Koi, Ng'endo, Kafi, Githinji, Ashley, Ng'endo na Joseph na Agi. Ni baba ria keri wa Wanja, Marik, Nyambura, Wangari, James King na Agi aingĩ. Ni mũrũ wa nyina na mũtigaire ni mũrũ wa nyina mũtigaire na George Bogu wa Waikino, mũtigaire Teresia Jabi wa Karia, mũtigaire Rose wa Ngari wa Kanato Gatondo, mũtigaire Pauline
Wangui wa Kirigiti, Mutigaire Frederick Gashie wa Karia, Professor John Kenyoro wa Karen, Benedict Jagwe wa Isiri, Mutigaire Edward Mwaura wa Karia, Goretu wa Njiro wa Tigoni na Rosi Duta wa Rangata. Ni Maramue wa Mutigaire Margaret wa Njiro Getao, William Moirore, John Kafugi, Irene wa Ithira Kimani, Redia wa Gare, Mutigaire Rosebero wa Boy Kimani, Stanley Thuo wa Nibero Jerry Gashia, James Kiarie na Jane Gathoni Gashui. Family na tamarasha mania muthenya gwake mucii mairi sita Joswini na ikuru thake na Nonsense Cathedral Nairobi Jumatatu mweri 23 mothe na rucio wake ari mweri 24 wetandatu thaa 11 hwaini ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mweri ukarutwo Mash Funeral Home na ikuru gatano mweri 27 wetandatu thaa 2 igongona ria mahoya rigakorwo St Michael's Catholic Church kia maina na ikuru thaa 4 thutha hurukio gwake mucii. Joseph Kangethe Ng'ang'a komathayo. Nimukumenyithio gikuo kia retired KDF Warrant Officer 1 Charles John Thanaga Ng'ang'a. Retired KDF Warrant Officer 1 Charles John Thanaga Ng'ang'a ni ahurukite ni muri wa Mutigaire Haruni Ng'ang'a Keiro na Miriam Mujoki Ng'ang'a Agong'u Kefiko B. Muthuru wa Elizabeth wa Ngoi Thanaga ni ithe wa June Joki Thanaga, Ian Ng'ang'a Thanaga na Enid Duta Thanaga. Ni mama na guka na baba yake ari wa Ige na mweri ukautwo Montezuma Funeral Home muthenya wa gatano mweri 27 mweri wetandatu thaa 2 mahoya magakorwo PCA Kefiko Church mathiko marumirire kuria gwake mucii Kefiko B Gong'u Kajiado County thaa 8 huruka thayo. Retired KDF Warrant Officer 1 Charles John Thanaga Ng'ang'a. Ni mukumenyithio gikuo kia Bernard Maina wa Home kana Mukunya SY. Bernard Maina wa Home Mukunya SY ni mwana wa Tigaire Samuel wa Home Gojiri na Miriam Gathoni wa Home. Ni muthuri wa Catherine Wanjiko Maina, ithe wa Samuel wa Home Stephen Ijeru na Joy Gathoni. Ni muthoni wa Tigaire Stephen Ijeru na Shero Waja. Maciaranirwo na Jane Murige Jogo na Joseph Muturi wa Shira wa Home Kasisi, George wa Bogo, Beatrice Wangoi, Zipora wa Boina Wini wa Geshine guka wa Yasmin Bera Bahati Timia na Asaria. Andu maracemania gwake mucii Utawara Estate thutha wa Astro Petrol Station Karagita na Home Radin Thika Road ona kwa mucii wa Kaigio thayo muthenya thaa 11 hwaini. Mweri ukatwo Kenyatta University Teaching and Faro Funeral Home gatano mweri 27 mweri wa itandatu thaa 2 mahoya na mathiko marumirire kwao wa Kaigi Village Nyamare Gitondo Sub Location iria ine location yo sub county Nyeri County. Marwa mafauru makere kuri Timotheo Murango wa Inya Muhari wa Mugwanja. Niye nduite bareria njega ihenya ria kwendere kinyetie gituri kiario na nonduire menyereire witikio. Bernard Maina wa Home thiaga thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia retired elder Isaac Bogu Njoroge wa Pagilgil Tumaini. Retired elder Isaac Bogu Njoroge ni ahurukite ni muthuru wa Mutigaire ya Wanjiru na Monica Nyokabi. Ni muthoniwe wa Mutigaire William Gashanja na Wilson Idungu. Ni ithe wa Rosemary Wanjiru, James Njoroge, Willy Gashanja, David Kirema, Samuel Kamaga, Susan wa Geshina, Esther Wanjiru, Wilson Njoroge na Mutigaire Junior. Ni Ciara wa Mwangi, Mutigaire Freshia, Hana wa Gare, Priska wa Shera, Bethi Nyambura na Moses. Macianirwo na Mutigaire Kirema, Ageke Gashero wa Gare, Jerry wa Jiko na Mutigaire wa Boi. Neguka wa Wageshi, Rea, John, Muthoni, Joy, Isaac, Susan, Bogua, Jimmy, Austin, Noel, Maige, Shiro, Njoroge na Elvis. Kuracemania gwake hapa Hiru Tumaini akarutwo JM Memorial Hospital Karau wa gatatu mweri 25 yo wetandatu thaa 2 ahurukio gwake hapa Gilgil Tumaini. Retired elder Isaac Bogu Njoroge koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Stanley Mwangi Kimani kana Ndere uria urari ndereba kia Derry Girls. Stanley Mwangi Kimani kana Ndere ndereba wa kia Derry Girls ni ahurukite ni murio wa Tigaire Misha Kimani na Florence Muthoni. Muthuru wa Mutigaire Elizabeth Nyambura Mwangi. Ni ithe wa Mutigaire Dickson Kimani, Jude Muthoni, Washington Idirago na Paulo Kariuki. Macianirwo na Mutigaire Margaret Wanja, Mutigaire Kin Maina, Mutigaire Paul Kariuki, Stephen Kimani kana Juju, Bob Kagesho, Mutigaire Beni Thauri, Ruse wa Irimo na Yudiaz Wanjiru. Ni guka wa Sharon Kihato Arani na Githa 7. Andu a nyumba nara tamaracemania gwake mucii withaga location Kahote Village o muthenya ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mweri ukautwo Murang'a 5 Hospital Mochari wa gatano mweri 27 wetandatu thaa 2 rucini. Igongona rigakorwo kiaro-ini ha Assistant Chief thaa 4 cia rucini.
mathiko marumire gwake muciĩ Kahũtĩ Village withaga location wa Ward Murang'a County. Stanley Mwangi Kimani kana ndere koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Wambui Irũngũ ũrĩa ũrarutaga wĩra na Central Bank of Kenya. Agnes Wambui Irũngũ nĩ ahurũkĩte gwake nĩ Kĩamara Murang'a. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Obadia Ng'ang'a na Mary Njoki. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Irũngũ Mũtũndũ, nyina wa Lilian Muthoni, Stanley Ndung'u, Obadia Ng'ang'a, Maureen Wanjiru, Benson Ndung'u, Rosemary Njoki, Catherine Mugeshi na Anthony Mwangi. Nĩ nyaciarawe wa Mary Wangari, Justus Mugo, Margaret Mweni, Patrick Mwangi, Claudio Pignati, Mwangi Muhoro na Winnie Ndung'u. Macianirwo na Mũtigaire Josephat Manyeki, Margaret Muthoni Gĩkũngũ, Florence Wanjiru Mũkundi na Jadida Nyambura Gathirimo. Nĩ tata Shosho Shokoro nĩ aretĩtwo maitũ rĩa kerĩ kũracemanio Bahati Estate Nairobi mũthenya thinacara hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ Kĩamara kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Youth Road wa kana mweri 26 ũyũ wetandatũ thaa 1 igongona rĩa mahoya nĩ ACK St Peters Gatũndũ-inĩ thaa 5 mathiko marũmĩre gwake Kĩamara Village. Agnes Wambui Irũngũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Mũirũrĩ Njoroge. Simon Mũirũrĩ Njoroge nĩ ahurũkĩte nĩ wa Mwea Village Gatũndũ North Kiambu County. Nĩ mwana wa Mũtigaire Michael Njoroge Ndonga na Patricia Waithera Njoroge. Nĩ mũthuri wa Salome Wambui, nĩ mwarĩ wa nyina na Mary Njeri, Joseph Ndonga, Teresia Njoki, atigaire Regina Muthoni na Martin Gĩtaũ. Nĩ mũihwa wa Kĩrago Gĩtaũ, Njoki Ndonga, Njoki wa Ndung'u, Wambui Ndonga na angĩ aingĩ, na nĩ cousin wa Ndonga Sophia na angĩ. Nĩ mama wa Penina Wanjikũ, Josephat Wanyoike, Veronica Njoki, Patricia Waithera na angĩ. Nĩ gukawe wa Aiden Maina, Njeri Mwangi na angĩ. Family na arata maracemania Keno Catholic Church na mũciĩ Mwea kuma thinacara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkahotwo Bishop Okoye Mog Thĩka mũthenya wa rũciũ mweri 24 wetandatũ thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Mwea Village, Mwea Sub Location Gatũndũ North Kiambu County. Simon Mũirũrĩ Njoroge koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Nduta Irũngũ kana Grace wa JB ũrĩa ũrarĩ co-director Ruiru Star Academy. Grace Nduta Irũngũ kana Grace wa JB ararĩ co-director Ruiru Star Academy. Nĩ mwarĩ wa Francis Njogu na Margaret Wambui. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Mũtigaire Joseph Kariuki na mwendwa-nĩire Elizabeth Kariuki. Nĩ mũtumia wa John Baptista Irũngũ kana JB. Nĩ nyina wa Margaret Wambui na Hezekia Kafue. Maciaranĩirwo na Bernard Njoroge, Jeremia Gĩtimo, Masĩnjeri, Hana Wanjiru, Mary Njoki na Susan Njogu. Nĩ tata kazini na mũrata wa aingĩ na kũracemanio gwake mũciĩ Kawa Sukari Murang'a Road, Second Avenue, nyũmba namba 2949. Mwĩrĩ nĩ ũkautwo KU Mochari Thika Road mũthenya wa gatatũ mweri 25 ũyũ wetandatũ thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Ambrose. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kĩgumo Sub County, Kĩiria Ngoro, Murang'a County. Koma thayũ. Grace Nduta Irũngũ kana Grace wa JB. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Gakobo Njoroge. John Gakobo Njoroge nĩ ahurũkĩte kumana na ndwari ya kahinda karaya. Nĩ mũriũ wa Tigaire Timothy Njoroge Kuria na Bibiana Mathwe Njoroge. Nĩ stepson wa Mũtigaire Herina wa Ndundu Njoroge. Nĩ mũthuri wa Elizabeth Wambui. Nĩ ithe wa Winnie Wanjikũ Gakobo na Michelle Waithera Gakobo. Aciarĩirwo na George Kuria, Salome Njambi, Mũtigaire Gabriel Kĩrĩka, Christine Wanjikũ, Ruse wa Gashi na Eliana Wanjiru. Nĩ mũrũ wa ithe mama kazini na guka wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemanio mũthenya kwa mũciĩ Matara kĩa Wambogo Kangĩma Division na Njogu-inĩ Bar and Restaurant kwa Nairobi kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkahotwo Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital Mochari mũthenya wa gatano mweri 27 wetandatũ mahoya na mathiko marũmĩre kwa mũciĩ Matara kĩa Wambogo Kangĩma kwambĩrĩria thaa 6. John Gakobo Njoroge koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mzee Stanley Kaira Kĩmana. Mzee Stanley Kaira Kĩmana nĩ mũriũ wa Tigaire Joram Kĩmana na Neta Mũgũre. Mũthuri wa Mũtigaire Priscilla Mwĩhaki. Nĩ ithe wa James Duati, Josephat Kamau Igegania Referral Hospital, Kaira wa Kaira kana Mũthũngũ, Neta Mũgũre, Joy Frege Tuaba wa Shell Petrol Station Westlands, Florence Njeri wa Makogeni Thika na Jane Muthoni. Macianwo na Mũtigaire Joel Njoroge, Miriam Wanyoike, Mũtigaire Bidan Mugai, Beth Wanja, Irene Wambui, Charles Kĩarie na Edward Kife. Brother ino wa Godfrey Gĩtuaba. Nĩ ithe mũthoni wa Jennifer Wambui, Sophia Kamau, Joyce Kaira na Consolata wa Shera. Nĩ guka wa Kairas Mwĩhakis, Jerry Karanja,
Keguro wa Jiko wa Irimu na angĩ aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Rugaita Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home. Kabati keno wa kerĩ rũciũ mweri 24 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Rugaita Village Kĩonyo Kĩhumbu-inĩ ward Gatanga Sub County kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Mzee Stanley Kaira Kĩmana kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Rĩhabu Nduta Mĩthia wa Karuruma Village Kagara Kiambu. Mwarĩ wa ithe witũ Rĩhabu Nduta Mĩthia nĩ ahurũkĩte. Nĩ mwarĩ wa tigaire Simon Ibũthĩ Kagwe na Tabitha wa Njirũ. Nĩ mũtumia mũtigaire Benson Mĩthia Ng'ang'a, nyina wa mũtigaire James Ng'ang'a, Simon Kĩmani ani Jabi na Reverend Eric Mushina wa USA, Charles Keiro na Christopher Kagwe. Macianĩrwo na Kagwe wa Goga Thoga, Kĩmĩngĩ Karanja wa Ngari na Njoru. Nĩ tata cũcũ cũkũrũ na nĩ aretetwo maitũ rĩa kerĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri rũciũ wa kerĩ mweri 24 thaa 3. Igongona rĩa mahoya nĩ PCA St Stephen Church Kaga kuma thaa 4. Mathiko nĩ gwake mũciĩ Karuruma Village. Mwarĩ wa ithe witũ Rĩhabu Nduta Mĩthia kwa mathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Maina Karanja kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Kiumia tariki 15 thibitarĩ-inĩ ya Nakuru Teaching and Referral Hospital na ararĩ mũrutwo wa National Youth Service Paramilitary Academy Girigiri. James Maina Karanja ararĩ mwana wa kerĩ wa Robert Karanja Kariuki na Margaret Wambui Karanja. Macianwo na George Kariuki Karanja na Jean Kagoithia Karanja. Mwĩrĩ ũkatwo Kĩbugi Funeral Home Kutus mũthenya wa gatatũ mweri 25 thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ itũra rĩa Karagara Village Murindo Commod Mwea East Sub County kwambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya. James Maina Karanja nĩ tũrakwendete mũno no Ngai arakwenda makĩria. Hurũka ũhoro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ Mũthoni wa Ithaka. Mĩrĩ Mũthoni wa Ithaka nĩ etetwo nĩ Mwathani akahurũke. Nĩ mwarĩ wa Paũlũ Ngũgĩ na mũtigaire Hana Wanja. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Ibrahim wa Ithaka. Maciaranĩirwo na Margaret Mũrĩgĩ, mũtigaire Beatrice Kariuki, mũmoneire Esther George na Wambui. Nĩ nyina wa Jarida wa Jerry, Reverend Francis Gĩtahi wa ICK Nakuru Diocese, Timothy Ngũgĩ, Frederick Maina, John Mũrĩgĩ, Nevati Kĩrũgwani wa Jana Anthony Kariuki nĩ wa tata cũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ na mathiko magakorwo gwake mũciĩ wa Njohi itũra-inĩ rĩa Satima mweri 24 wetandatũ. Na kuo nginya mahoya na mathiko magagikorwo. Hurũka thayũ. Mĩrĩ Mũthoni wa Ithaka nĩ tũrakwendete no Mwathani arakwenda makĩria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jason Wagura wa Ndeto. Director Rosewood Academy Jason Wagura wa Ndeto nĩ ahurũkĩte. Ararĩ mwana wa tigaire Charles wa Ndeto na Susan Wambui. Ararĩ mũthuri wa Jane Wambui Wagura. Acianĩirwo na Maina Mwanĩki Nguru na mũtigaire Gĩtahi. Ararĩ ithe wa Ndeto Nyawĩra na Ritho na guka wa Wambui na Sifa. Nĩ mũthoni we wa tigaire Albert Ritho na Mĩrĩ wa Ngĩcia Karĩma Ũthaya. Mahoya maracemanio gwake mũciĩ Kamakwa Baraka Estate mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Span Funeral Home mweri 24 nĩ rũciũ thaa 2:30. Thutha nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mitha St Peter and Paul Catholic Church Kamakwa. Mathiko marũmĩrĩre mũciĩ kwao kĩgonjo-inĩ kĩa Guta Farm. Arohurũka ũhoro Jason Wagura wa Ndeto. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ana wa Mũyũka Buve kĩrĩa kĩonekanire mweri 15 Ana wa Mũyũka Buve nĩ mwarĩ wa tigaire Gakuru Mondo na Thigia Gakuru. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Duncan Kabuve Rĩcũmbĩ. Nĩ nyina wa James Rĩcũmbĩ na Eunice Wandia, Nancy Gĩkandi na Anthony Gĩkandi, Janet Koome na Stanley Koome, mũtigaire Moses Mathenge, Esther Wangũi, Wycliffe Maina na Betty Maina. Aciarwo na Cecilia Gathoni na John Gatere. Nĩ tata wa Millicent Nyawĩra na Mwangi Kariuki. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gaturĩre Village. Mwĩrĩ ũkatwo na Rumoru Hospital Mortuary wa kana mweri 26 wetandatũ thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Gaturĩre Sub Location na Rumoru Location. Kieni East Sub County Nyeri County. Ana wa Mũyũka Buve koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joe Mwai Kabue kĩrĩa kĩonekanire Kiumia mweri 15 wetandatũ. Joe Mwai Kabue ararĩ mũthuri wa Nina Sieku wa KCB Kencom na mwana wa Dr. John Kabue Mwai na Beatrice Wanjiko a Effort Schools Kĩrũgũya. Ararĩ sanino wa mũtigaire Major Retired James Ngũgĩ Kararĩ na Honorable Jane
wa Goigoge former MCA Girigiri, araritha wa Kaira Beatrix Wanjiko, Jian Harona na Isasiana Beatrice Wanjiko, Moro wa Nyinanani Kafue wa Bidii Academy Kirogo Yare ya Kafue wa Public Service Board County Government ya Kirinyaga na Dorokasi Kafue CEO Goodwe Sako Kirogo ya andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Effort School Compound kwa bĩrĩa thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Funeral Home Kavati thaa 1 Jumaine mweri 24 mweri wa wetandatũ rũciũ. Igongona rĩgakorwo Kĩrũgũ Catholic Church thaa 4 acokia urũkio kwa mũciĩ Kangaita Kĩranja Kirinyaga County. Njo Mwai Kafue koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Moses Kanyi Wanjie ni mwana wa tigaire Jesse Wanjie Gatuthu na Margaret Waithera. Mũthuri wa Jane Wanjiko kana wa Gĩkũri nĩ ithe wa James Maina, Joseph Dirango, Margaret Waithera, mũtigaire John Mwangi, Grace Wanjiro, Gerard Wachira, Veronica Nyambura na Paulo Dade. Aciarwo na tigaire Gatuthu Wanjie, Paulo Dade Wanjie, Michael Mushiri, Stephen Ithuku, Regina Wanjiro na Nyambura Wanjie. Family na arata maracemania Munyaka Hotel Nairobi, Green Coral Hotel Kĩrĩa-inĩ Mũrang'a gwake mũciĩ Kĩanũe Kajama Village nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Ũrekotwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital Mortuary mũthenya wa gatatũ nĩ Jumatano mweri 25 wetandatũ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩanũe Kajama Village thaa 4 cia mũthenya. Moses Kanyi Wanjie koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Kĩbũgũ Kamũirũ nĩ ahurũkĩte nĩ mwana wa mũtigaire Hezron Kamũirũ na mwendwo nĩ Irero Isinya Ikamba. Nĩ mũthuri wa Grace Wanjiko. Aciarĩirwo na Hananya Mũirũ, mũtigaire Patson Jojo Eldad Kabĩga, mwendwo nĩ Irene Njoki na mũtigaire James Waithaka. Nĩ ithe wa Jerry Thwambui na Patrick Mogoro Isinya gũthiĩ na Francis Kariuki na Robert Mũriuki na Hilda Wangari. Ararĩ anko wa aingĩ na guka wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩambashi Village Tũmũtũmũ na Homeland Hotel Thika Road nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Tũmũtũmũ Hospital Mortuary rũciũ wa kerĩ mweri 24 wetandatũ thaa 2. Igongona rĩkorwo PCA Tũmũtũmũ Church thaa 4 thutha hurũkio gwake mũciĩ Kĩambashi Village Tũmũtũmũ location Nyeri County. Nĩ Ngai waheanire mũtigaire Francis Kĩbũgũ Kamũirũ na nĩwe wacokera rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruben Mwangi Gĩtogo nĩ ahurũkĩte nĩ mũriũ wa tigaire Francis Gĩtogo Mahũgũ na Mary Njeri Gĩtogo. Nĩ mũthuri wa Elizabeth Ng'endo Mwangi, nĩ ithe wa Fredrick Gĩtaũ Mwangi kana Fredi, Jackie Kamau wa B Center, Samuel Ngige wa Strathmore University, Jacinta Wahĩto wa Thomas Bach Primary na mwendwo nĩ Ireruse Njeri. Maciarwo na Peter King'e na Mase Wanjirũ wa Wairegi Ndakainĩ, Jane Wangari Ng'ang'a Kambũrũ, mũtigaire Hana Mũthoni, Hiramu Njoroge, Susan Wangui wa Gacũnga Ndakainĩ, mwendwo nĩ Ire Patrick Wainaina, Nanso Wanjikũ Njaũ Dandora Phase 5 na David Shege. Nĩ mũrũ mũthoni wa James Mũreke na Jacinta Wahĩto Kĩonyo Kĩhumbu-inĩ. Ararĩ mama na guka wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Buruburu Phase 5 B Center Hotel na Kĩonyo Rũgaita o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩiyũ Referral Hospital Mortuary bypass rũciũ wa kerĩ mweri 24 wetandatũ thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rũgaita Kĩonyo Kĩhumbu-inĩ Gatanga Sub County. Ruben Mwangi Gĩtogo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Mũturi Mwangi Gacehi. Samuel Mũturi Mwangi Gacehi nĩ mũthuri wa Rachel Mũthoni Mũturi, nĩ ithe wa Humphrey Mũturi, Martin Ngofu, Lilian Wanjikũ, Ruth Wambui, Georgina Njeri, David Kamau na Haruni Mũturi. Maciarĩirwo na Mĩrĩ Waithera na tigaire Wanjirũ Mũturi, James Kĩarie na Maina. Nĩ guka wa Njoki Mũrĩithi, wa Mae Mwai, Mũthoni Mũrĩithi, Mũthoni Mwai, Nũngari Mũrĩithi, nĩ ciciarwe wa Mũrĩithi Gĩtarĩ na Dennis Mwai. Nĩ brother-in-law wa James Gathũita, Helen Koroto, Kari Njũgũna, Fredrick Gĩcohi na mũtigaire Catherine Wambui. Kũracemanio gwake mũciĩ Thika Greens Estate Phase 1 Port Royce Court 8 Gatanga thaa 10. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Kabati wa kana mweri 26 wetandatũ thaa 1 thutha igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Mũtheru Primary School hakuhĩ na Marĩra Farm. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Keni Farm Mũtheru Village Rũciũ Mũrang'a County. Samuel Mũturi Mwangi Gacehi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ Nyambura Mũkuria wa Munyo Ihendu na Ivasha Sub County na Nakuru County. Mĩrĩ Nyambura Mũkuria nĩ mũtumia wa mũtigaire Mũkuria Kamanja. Nĩ mũirũwe wendwo nĩ Elizabeth Mũkuhĩ Mũkuria na Grace Wanjirũ Mũkuria. Nĩ nyina wa Patrick Kamau Mũkuria wa USA,
Christopher Kamaja kana Kehio, Susan Wajiko, Mwadwane Ruso wa Jiro, Irene Nyoka Vinga na Peter Masharia. Nyina munini wa Anthony Kamaja na nyina mukuru wa Mwadwane Wajiko Kamaja wa Jagakuru na Masharia. Masheno na Mutigaire Joroge wa Kehigore Muru, Nyakaro wa Mutaita, Rebecca wa Kagemi, Wajiko wa Ihedu, Jerry wa Mutaita na Kevusho wa Kehigore Muru. Muthoniwe wa John Mwangi wa Jafine na Karogo Foro wa Tharunire Muru ni Nyaciaroe wa Jane Wajiko kama wa USA. Ni shosho na tushukuru tuige family na arata maracemania gwake mucii Munyo Ihedu kwambiriria thaa 1 hwaini nginya thaa 3 cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiriko twa Pratt's Funeral Home Nyambari Aramithi mweri 26 wetandatũ thaa 2 mahoya na mathiko makorwo gwake mucii Munyo Ihedu hakuhĩ na shopping center kwambiriria thaa 4. Mĩrĩ Nyambura Mũkuria kwa mathayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Peter Ngothodia. Peter Ngothodia ni mwana wa Mutigaire Ndia Mutahwa na Mĩrĩ Wanjiko. Ni muthuri wa Mĩrĩ Nyoka Ngotho na ithe wa Mutigaire Ndia wa Ngoi Mucoi Wanjiko Nũngana Njeri. Maciano na Mutigaire Munio na Njeri kũracemanio gwake mucii Kagera Village o muthenya thaa 10 kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiriko tuke Yuri Faro wa gatatũ mweri 25 wetandatũ thaa 2 ogona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa St James Catholic Kagera thaa 4:30 mathiko marumire gwake mucii Kagera Village. Peter Ngothodia oro mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Naomi Warigia Kaja kana nyina wa Naomi kiria kionekanire tariki 17 wetandatũ. Naomi Warigia Kaja kana nyina wa Naomi ni ahurukite ni mutumia Mutigaire Daniel Kaja Maina. Macianwo na Atigaire Masharia Nduta Maina wa Tere Mutigaire wa Ng'eri wa Jiko wa Ngoi wa Boina Muthoni. Ni shosho wa ciana nyingĩ na ni aretirwo mamiri ya keri. Mahoya na mathiko ni gwake mucii Gĩtambu citura ria Kangurunga. Namo mathiko magatabanio muthenya wa Jumatano tariki 25 uyu wetandatũ mwena wa Gĩtambu. Ni Ngai waheanire Naomi Warigia Kaja kana nyina wa Naomi na ni Mwathani Ngai witũ wa mucokera ritwa ria Mwathani rirogocwo. Amen and amen. Na ucio niguo ratuika muthia wa imenyithia cia ikuo kuma guku kwa Inoro FM na kuri ari othe matigitwo ni amarendete. Ngai uria umanagiriria akahorerania akagirania maithori akaheana thayo aroka kumurora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe aromutirira githithi giake giatha arotuma mugiage na thayo riu o nginya tene na tene. Na to uguo ningi ni ati Ngai ucio mwega na mutugi na muiguatha aromuhotanira na aromutoraniria. Ngai ucio wa magegania aroka na mwikire hinya wa gutohota gwitiria nditi cia shaitani na maundu mothe ona mathingithi ma gukuirwo ihinda riri iritu ria kihana maithori mwina mecurania na ciuria nyingi na kuyuria maundu meguikara atia. Ni tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni aririkanaga andu ake na akamarumbuia. Tugie na hinya na twiyumiririo na no athiite na mbere na kunyumiriria hamwe na family itu matwahurukia wa dad. Ngai ucio mwega na mutugi arogikurikana na aririkane andu ake kihuruko-ini kuri atheru mainukaga. Reverend Gigi Gitahi. Mainuka
muciĩ wa thayũ kĩhurũko kĩega kwa Ngai gũtirĩ ruo kĩhakana maithori nĩkuo therũ mainũkaga itũũra ithaka muciĩ wa thayũ. Mwĩrĩ wa gũkua kahumwo mwĩrĩ wa muoyo wĩriri gĩkuũ nakĩo gĩkang'ario na gĩtorio biũ na rũbora rwakĩo rwagĩthio hinya kũna kĩhurũko kĩega kwa Ngai gũtirĩ ruo kĩhakana maithori nĩkuo mainũkaga itũũra ithaka muciĩ wa thayũ kĩhurũko kĩega kwa Ngai gũtirĩ ruo kĩhakana maithori nĩkuo therũ mainũkaga itũũra ithaka muciĩ wa thayũ. Ndeto cia muoyo makubũra wendo wa Mwathi Jesũ njũthĩrĩirie mũthenya ũcio wa ũtoria wa atheru magĩtonya kĩhurũko-inĩ kĩhurũko kĩega kwa Ngai gũtirĩ ruo kĩhakana maithori nĩkuo mainũkaga itũũra ithaka muciĩ wa thayũ kĩhurũko kĩega kwa Ngai gũtirĩ ruo kĩhakana maithori nĩkuo therũ mainũkaga itũũra ithaka muciĩ wa thayũ kĩhurũko kĩega kwa Ngai gũtirĩ ruo kĩhakana maithori nĩkuo therũ mainũkaga itũũra ithaka muciĩ wa thayũ. Kĩhurũko-inĩ nĩkuo atheru mainũkaga itũũra ithaka muciĩ wa thayũ. Nacio mahurũkĩte nĩ mainũkĩte kĩhurũko-inĩ kũrĩa ithuothe twĩrĩgĩrĩirwo nĩ tũgakinya ihinda ritũ rĩa kinya mboro wega mũno na mũthuri ũgwĩtwo CP Mwangi the wa Mwangi na family yaku nyina wa Mwangi and the family mũgeithĩke mũno makĩria na mũrathimo tũgĩthiĩ wega na mbere haya bwana CP Mwangi haya ndageithia mũthuri ũgwĩtwo bwana CP Mwangi ajĩra mũrata wako ũyũ inĩte rwĩmbo rũrũ Reverend Dr. GG arĩ gũkũ Kenya na nĩ angeithia omwĩra ndageithĩka mũno na agĩgĩcoka kũrĩa kanitha-inĩ wa Kenyan American Community kũrĩa Atlanta Georgia agĩndigĩra ndora cigana ũno nani to kanitha wakwa ndũkĩhothagwo na wake nĩ njũĩ nĩ ũkĩhothagwo na akĩgeithĩke mũno ona family yake Reverend Dr. GG asante sana na JM wa Mlima Totari nĩ aromĩrĩria matigĩtwo nĩ andũ ao na Zakayo wa Subukia akomĩrĩria arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori tũramũhoera ona mũthũi-inĩ na kumakia buti ng'ang'a Shiro wa Makoyo Jesu nĩwe ngo yakwa pole ciakwa kũrĩa matigĩtwo nĩ andũ ao mbũrũ wa Kĩambogo wa Mũnanda ona Mwangi wa Gaciri wa Kahuho asanti sana na family ya Maiko Ng'ong'othiria nĩngũthoka na mwene magĩa na hinya acio mehereirwo nĩ andũ ao bara nĩ manatithĩrwo kwĩ Ngai ũmanagĩrĩria ĩkorwo nĩ ũmũthĩ ona njikaire thĩ ndaririkana nĩ thikũ 10
na ithatu kuma twahurukia my dad. Ngai no athiete na mbere na gutwe hinya, ona inyu aromwe hinya, aromukira, aromuhotithia, ona aromuteithia mahinda ma marito makihana maitho. Na waya mahurukite tukuhota kuikia ihuruka. Uroka Ngai no tukonana kuu iguru. Bye bye, kwaheri. Na nikio na Paulo akiandikira Timotheo ngithoma marua make ri murango wa 4 kuma muhari wa 6 ni ugukora ndeto eo ni ugukora maundu macio Paulo akiaria ona horo wa thakame yake kirie guitwo na kiaria horo wa matuko make ma muthia na akiuga ni nduite bare ria njega wa witikio na gatwarithia mahoro nyanya koiga atiriri ati na riu kiria njetereire ni thumbi iria ngaheo na to nie mwene ona aria othe metagira kuuranirio kwa mwathani witu Jesu Kristo. Mwathani arotuteithia tuturie kirigiro na mwihoko.
Mwathani arotuteithia tuture tumwetereira tumwirigireire. Mwathani arotuteithia tuturie witikio na thingu na tuturie othe na tuture tu tumutungataga na tumwihokete na twirigireire na tweteire kuguranirio gwake nigetha riria agoka toria muini wa rwimbo aigire na riri agoka ningamutunga riera-ini na riri agoka ningamutunga riera-ini ene mana titheru tukamutunga ithuothe no riu tugitura guku thiri na tugiikarania ri na tugiturania ri na tugitwarana wega rekei tutige kurituhaniria maundu rekei tutige kurituhaniria muturire rekei tutige mbukirira na maundu maria mangi ma ngurutano na ngucanio na thigithigi ni tondu turi guku gwa kahinda ira kurari urari kuo umuthi ndari kuo rucio kwina watinda rucio umuthi kwina watinda rucio ndagakorwo ho na oke no guo rekei tuhuthanirie muturire. Ona Peter Warungu agiteithio muno ni Mwathani na akiuga uhoro wa muturire na akiuga uhoro wa andu twendane na tondu thino turi agendi ithuothe na akiuga by the way ri tamaka muturire witu ri na rugendo rwitu nawe ri ni rukuhe muno guku thi twakirituhanira niki twarehanira thina niki twathigithana niki twarituhaniria muturire niki rugendo rwitu nawe agendia mwihoko hamwe mahoya-ini agendia mwihoko. Rugendo rwitu nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Rũgendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Kano kandwa mengiri rugendo rwitu nawe nirwo ihinda nyinyi tiga kurakara wanyona kano gacenjia bara rugendo rwitu nawe nirwo ihinda nyinyi ithuĩ tũrĩ ciana cia ithe ũmwe na ciana cia nyina ũmwe. Rugendo rwitu nawe nirwo ihinda nyinyi. Rugendo rwitu nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Rugendo rwitu nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Tiga gũkena gĩthĩnĩka ona kana gĩcaya. Rũgendo rwitũ nawe nĩrwo ihinda nyinyi. Tiga kũnjethera kĩrĩ nĩguo wone gĩcaya. Rũgendo rwitũ nawe nĩrwo ihinda nyinyi. Kahinda karĩa tũrĩ nawe reke tũkenanĩre. Rũgendo rwitũ nawe nĩrwo ihinda nyinyi. Rũgendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Rũgendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere.
tiga kodumo muruna nikirianga ya hete rugendo rwitu nawe nirwehile nyinyi tiga kojambia we muruna nikuwone gishamba rugendo rwitu nawe nirwehile nyinyi ithuothe tũrĩa tũkĩri mũhuro yo wariũa rugendo rwitu nawe nirwehile nyinyi rugendo rwitu nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩrũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere rugendo rwitu nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩrũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere kũrĩ mũthenya we ũrĩ njetha ndũkahota kũnyona rugendo rwitu nawe nĩrwehile nyinyi nĩtũkenanĩre twĩ muoyo nĩrĩo ihinda tũhetwo rugendo rwitu nawe nĩrwehile nyinyi reke tũikaranie na thayũ tondũ tũrĩa Ngai ũmwe rugendo rwitu nawe nĩrwehile nyinyi rugendo rwitu nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩrũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere rugendo rwitu nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩrũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere rugendo rwitu nawe nĩrũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Ona he mũini wainire na akĩaria ũhoro na akĩũria kana hihi niĩ nĩngakorwo ndĩ ũmwe wa arĩa makaingĩra mũciĩ wa igũrũ, hihi nĩngaingĩra Jerusalemu ĩyo njerũ, hihi nĩngatũra na Mwathani. Nĩtũrahe rwĩmbo tũinaga tũkoiga magatũra ona Jesu kuo mũciĩ mwega wa igũrũ matikaigua ruo ngoro arĩa mamwendete gũkũ thĩ igũrũ kwa Ngai magatũra igũrũ kwa Ngai magatũra ona Jesu. Kuona kĩũria kĩmwe, hihi nĩngatonya kuo? Twaragia ũhoro mwega na nĩmũtigaire mwarimũ James Mbũgua na kĩũria hihi nĩngatonya kuo? Ihinda rĩu rĩakinya rĩ, hihi niĩ nĩngatonya kuo? Nĩngaingĩra mũciĩ ũcio wa matu-inĩ? Na nĩ Joshua wa Rũhia rĩ kũrĩa Boston. Rũu nĩ rũkũmwaka mũno makĩria. Wa
hihi ona no wega wihurie kana hihi we ni ugatonya kuo mucio muthaka mucio wa iguru ni wega kwiyuria kana ni ugatonya kuo. Ndona Reverend Deacon Igashahi wa IPC Rongai Ikuru pore kuri aria matigitwo ni andu ao, ona Paulo Mwangi wa Kigosho kwiga Ngai amahe kumiriria mahinda maya marito makiha ona maithori ona toguo nige Kariuki Mucovu kuria Gathambi Kirinyaga Kamathayo Bogua wa Kenyua wa Gathiga ona Shiro wa Kirinyaga kwiga Ngai aborerie ngoro ciacio matigitwo ni andu ao. Ona mutheki wa Kianja nda kuona ona kama kuma iria andu nyoya Chege ona kiakiomiriria aria othe matigitwo ni andu. Ona Michael Njogu wa Kibirigwe akiomiriria matigitwo ni andu ao mahinda maya marito makihona maithori. Ona ndungata yanira pore kwe my pastor Koherethu wa iria-ini Kagani matigitwo ni mwana wa Joram Ngai amahe thayo ni mokorino wa Bobo wa kuria iria-ini kuria mwena wa Kagarari. Ona mundu gutwa Mori Maina Mataiga akijira nyumiririe aya othe matigitwo ni andu ao guku ni kwa Inoro muciĩ no tuginota na kwena mbia ciaku guku ana thiri ni star 272 star 1 hash rebesha maisha ni cokereria na mururumo rumirire mitaratara star 272 star 1 hash na ni ati ndigatha kwa mutakithime kominena na cio thino igukwire meshido thake na uigiririki na ni ati ni hitukie rebesha ni BCLB license number 199 na mana titheru maundu-ini mari mothe Jesu aguranirio ni ngamuona ndikarira ndigacambio ndigokirirwo ndikaigirirwo igenyo na tukuruigua ni tondu ikirigetie kwihanda thaa 3 cia utuku. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM. Muturire-ini uyu maundu ni maige matari maringithie muturire we miambato na meikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Shesheni hakuhe nawe. Digatigwa
nĩ mana ti-itherũ Jesu aguũranĩrio nĩ ngamuona ndikarĩra rĩngĩ ndigacambio rĩngĩ ndikamenwo rĩngĩ ndikarumwo rĩngĩ nĩ ngainaga na thiomi ndeyonera Mwathani na maitho na ngũririkanie gũkũ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM na ngũria hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete no cio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru ona ũigĩrĩrĩki wa gũkuĩra indo ciaku gũgũtwara wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege ona gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. We go rĩu tũrakũrera We go nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We go. Download We go kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩrĩtwo We go kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba. We go, let's go. Oh yes. Ni maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ndĩrenda tuge ũũ nĩguo ndeinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendete no nĩ atĩ mbere ndaya tũgĩtwarana wega na nĩ tũgĩthiĩte wega na tũgagĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gũkagĩra o kwagĩra. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na rĩu nĩguo ndeinaga etagwo DK nĩ Karanja ni na rwĩmbo rwĩtagwo ũũ nĩguo ndeinaga kwa DK ithe ti kũrĩa nĩ Kĩmende. Oh yes nĩ ngĩinĩra mũthamaki. Cia kugai gekuza mũthamaki yũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda. Nĩguo ndeinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Nĩguo ndeinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Mũthirokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ũkũhocithagie ĩrĩkũhocaga rũcinĩ kaguinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩthũa ona ũtukũ watumana. Ndeinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Nĩguo ndeinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Gĩatheru ĩrĩkuoza ngenete yũrĩa baba unangĩte mbarathi cia mũkwaitũ irima rĩrĩa marenjire nĩũratũmire ndĩyone noragũrĩria ngoro ĩno rĩrĩa rĩonokero. Nĩguo ndeinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Nĩguo
deinaga Keinera muthamaki Uria onyenda muno Noe tudirigosaga Irikuosa jonole Aria makunyararite Ona koro maturagio Yoti na inya waku Baba uke maua Noko uka mageuka Mokoro tole amuku Ukora gonero huo Negwa deinaga Keinera muthamaki Uria onyenda muno Noe tudirigosaga Negwa deinaga Keinera muthamaki Uria onyenda muno Noe tudirigosaga Nio neguo ndeinaga ngĩgoca mũthamaki ũrĩa ũnyendete mũno nĩ atwendete tũbatiĩ kũmũcokeria ngatho ona tũgĩgĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia ona kũhoya mũthenya wa Wednesday kwĩna mĩrũrũngano mweri 25 nĩ ũkũririkana ona mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa gatagatĩ-inĩ ga bũrũri wa Iran na Israel mũthenya wa ira ũka Amerika ĩratharĩkĩra tũcietire kuruga kana marima matatũ kana laboratory ithatũ kũrĩa kwa bomu cia nuclear na mũthĩ bũrũri wa Iran guo rĩu wakĩambia gũtharĩkĩra ningĩ kũrĩa Middle East embassy kana ũbarothi kũrĩa makoragwo America mena interest na mena maũndũ mao kũrĩa Qatar ona ningĩ Kuwait na Iraq rĩu nĩguo ĩratarget na maũndũ marĩa mangĩ na nĩ wega tũhoe mũno makĩria tũramenya marĩa megũcũngĩrĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ na thutha ũyũ na nĩgetha na maũndũ nĩ maingĩ marakĩario na makakĩrwo na makonanio na makagwetwo no nĩ atĩ bata nĩ mahoya no tũhoire Ngai atũririkane na twĩke maũndũ mega na atũrũmbũiye rĩu na hingo ciothe tene na tene na gũkĩagĩrĩo kwagĩra mũno makĩria ũguo kĩhoya tũhoe tũririkanie Ngai atũririkane na atũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũhotanĩre na atũkinyĩrie wega wake nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ tondũ nĩ arĩ ũhoti ona gũikaire Ngai nĩ ahotaga na atũkũringithia rwĩhaha rwa Hereni Nancy Mũgũre tĩguca Jehova ũtoragio kĩũria nĩ ingĩa kũũria ũmũthĩ rurumũkia Mwathani rurumũkia
Gotoria Usha Jehova Gotora Gotoria Nege oya Goria Goria Umode Noreke Jiganera Nashugo Jeraga Ode Mekekaga Awega Koretekia Ambaraja Goroya Kwa Madani Hote Gotoria Uru Madeno Uru Mokia Goroya Kwa Madani Hote Gotoria Madena Madeno Ambaraja Goroya Kwa Madani Hote Gotoria Maruo Madeno Uru Mokia Goroya Kwa Madani Hote Gotoria Morito Madeno Oh yes Lord Magerione maike mono mohura warioba Oh abaralia Goroya Vani wakwa Dorera lewe Imenya takona Niwe mbura tawama Yede agekeno Wana ikarananie Na hede akeha Wana twara nananye Adhani wakwa Dorera lewe Nimenya takona Niwe mbura tawama Hede agekeno Wana ikarananie Na hede akea Wana twara nananye Ambararia Goroya Kwa Madani Hote Gotoria Mauru Madeno Uru Mokia Goroya Kwa Madani Hote Gotoria Morito Madeno Ambararia Goroya Kwa Madani Hote Gotoria Madena Madeno Uru Mokia Goroya Kwa Madani Hote Gotoria Maruo Madeno Ambararia Goroya Kwa Madani Hote Gotoria Rurumukia ona hena Reverend Konjon Mashari wa Mugambi ni matigitwo ni sister in-law yake Jude wa Boy kana nyina wa Mwangi sister mutumia wake Margaret Jerry Mashari kana nyina wa Shirura Kahurukio Thursday Shau kuria Karago-ini pore sana kuri family yo mahinda ma marito makiha ona maithori na Ngai aririkane andu ao madamu gwetwo Karemi Kimathi usalimike sana keithanie kuria ke ni Donholm usalimiane sana na ubarikiwe ndira guhoere Ngai mwega na Ngai mutugi we twendete we turumbuyagia we twishiragia we tunyamaruraga nitukwenda kugatha muno na gugutia na gukwambararia ona kuherana kumbura mehia maitu na guguthaitha muno umiririe ngoro ici cinamite umiririe amena kiana maithori na ukage kumarura no mahe hinya te ona endu ao riu mathiite Mwathani Ngai ni uri ukaga ithenya-ini riu no kamarumbuia aria aroru Mwathani ndaria uhonio thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutugi tutongorie tuterebe turithie turangire tugitire tuonekanire tunyamharure tutongorie no tuonekanire maundu-ini mari mothe no twikario magaro na ihundukiro ritu rumbuia maundu maitu mothe na mabataro maitu mothe na muturire witu wothe gwata thayo hathi yothe wa bururi na riu kuratirio horo wa mirurungano muthenya wa gatatu ya korwo ya thayo gutire uitangi kwa thakame gutire njuragano gutire mbukira no thukangia baindo niwe turehokana niwe turetikia
ona iguru rigie ona ugaruruku na maundu mangi maingi mega iguru ria bururi uyu. Mwathani twakunengera ginya atongoria aitu, Mwathani twakwihoka na twagwitikia na twakwirigirira. Riu honokia matahonokete na mahonokete maturie kihonoko, ririkane kanitha waku na ndungata ciaku Mwathani Ngai. Riu tukwineana na kurwo tuko muthi uturaria thayo, utuonie utheri wa rucio, tumenyagirire no tutongoragie, ututongagie ngoro mwiri na meciria na mukono maina mabataro maitu. Riu mathukuru mathiete na mbere na ukamidi tamu menyerere arutwo othe. Mwathani wi mwega nawe mutugio na arutani. Riu moko-ini maku nimo tweneana twaneana inoro ririkane na rothe makuruhaine nario. Ona nie ndungata yaku na nyumba yaku nitugubataire, nitugweteire, nitukwirigiriire. Igua mahoya maitu na mathaithana maitu makinya kuri we thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hatiri undu ungi riu ni gutukia Mwathani na twage kumenya kuhotwo ni taki vocabulary rio ndikanagwetwo miturire-ini itu. Ni mutigaire Anastasia wa Karanja, aya theru mahana Jesu, mahana Mwathani wao, aya mahajia rugendo matitithagia na manatitheru, aya mahana Mwathani Jesu. Muciĩ watu ginotana Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, ahana Mwathani, aya matiũĩ kũhotwo nĩ thĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ thĩ. Ciao ciaragia ciugo theru, moigago ria Ngai arenda kugwo, aya matirio higa kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathuurĩtwo kũna, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathuurĩtwo kũna, aya mahana Mwathani wao, mathuure kũna, aya matiũĩ kũhotwo nĩ thĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ thĩ. Mitugo yao nĩ mĩthuranĩre, matire oru mahana ndutura, matuĩrie wega na nĩ ogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, tuĩria wone matingĩheneka kana matahwo, mahana Jesu, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matire ũiguithanio na mehia, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matire ũiguithanio na mehia, mahana Jesu, matiũĩ kũhotwo nĩ thĩ, aya matiũĩ kũhotwo nĩ
matienda kuganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao tũmaga marũgame nĩendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo nĩendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo aya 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 mahana hana hana nitake mahana moga mahana hana hana aya matu aya mahana nitake aya mahana wadani wa aya mahana matu mahana hana Jesu Kristo mahana Jesu Kristo hana hana aya matu aya hana mahana Jesu mahana Jesu mahana tu mahana Jesu morowangai mahana wadani wa mati hota go matio aya matio ne matire itwa matio kohotwa Mushi watu binotana Hey, Demotani. Hiya. Tiki hoteka. Hiya. Demotani. Niye demotani. Todore ni tereyo. Otere henya na hoto. Demoro ibara. Nagema demotani. Todore tetane tionake. Newe monene waita. Uria wigete mwe hoko. Hanewe jasono kaga. Ogwane gwo wigete. Madeko ine makoma deru. Nakyo wetagirira. Eno kiririria moike. Italia kuria Kenya. Oyuke mutanira haya. Demohotani. Niye demohotani. Todore ni tereyo. Otire henya na hoto. Demoro ibara. Nagema denohotani. Todore tetane tionake. Newe monene waita. Ire siare dukatati atene. Siena weira waharayo. Aturia wa mwihokaga. Otire hede sonoriro. Nakyorea wa muterera. Nyanaga masiaro make. Nani dite tugo kwihoka. Jetereire idere kwa boi. Demohotani. Niye demohotani. Todore ni tereyo. Otire hede na hoto. Demoro ibara. Nagema denohotani. Todore tetane tionake. Newe monene waita. Samsoni ari mutu weyokete gai muno tiganire henereirio nidelira kechochwere naona kurira ugwo kaini amuhatanire akemuhe hinya mwerwa kirihene kurigo ciake haya niye demohotani todore nitereirio otire henya na hoto demoro ibara nagema denohotani todore tetane tionake newe monene waita ukamakyo ni hitariria uroete bara yaku tondu nongikirwa muno ndungiyikinyira ayubu ndutunyitu indo ciaku ciothe na ciana ciaku cia muoyo koguo kiririria oro uguo ũhotani waku wĩ njĩra Demohotani, niye demohotani todore nitereirio otire henya na hoto demoro ibara nagema denohotani todore tetane tionake newe monene waita. Imagine we muhotani wa more than a conqueror. Nĩ tondũ ũrĩa twĩtanĩtio nake, ũrĩa tũrũmagĩrĩra, ũrĩa twĩhokaga, ũrĩa twĩtĩkagia, ũrĩa twĩrĩgagĩra na tũgeterera mũno, onake nĩ mũhotani. Thengio Karo wa Mwaura. Na ngũririkanie atĩ
Benjamin Wangari nĩ egũka nĩ ũndũ wa tabarĩra ya gũkera na toguo ningĩ ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Jeff Mũnga wa Waithĩra nĩ egũkorwo haha nĩgetha tomere mohoro ma Inooro hwainĩ na njĩra ndaya ma thaa 4 na rĩu nĩgetha nake Benjamin Wangari agĩũke no mũthĩ mena gĩthũngũ kĩhaha kĩritũ Benjamin Wangari na Jeff Mũnga mena gĩthũngũ kĩritũ mũno atĩ mararia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo political hygiene nĩ ũtheru ũteti-inĩ, ũteti wĩna ũigĩrĩrĩku, ũteti mũkinyanĩru no ũteti wĩna cama no ũragucĩrĩria na ũteti mwega. Rĩu ici nĩ ũgũgĩcinyita na nĩ ũgũgĩciamũkĩra na megũkorwo na Mheshimiwa James Gakuya o nĩ mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North na Bwana George Gĩcini akoragwo arĩ coordinator wa kĩama kĩa ODM Mount Kenya. Kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya ikiria nyoni na ndio kana wetirwo ikiria nyoni hau niho nyoni ikiragĩra rĩu igatiga maũndũ maingĩ nginya rĩu igakinya rĩu nĩgetha cikĩambie gũgĩũkĩra ũrĩa mathaa-inĩ ma thaa 9 ũguo na kĩrĩa rĩu ũkorwo ha mĩtambo-inĩ we ũigua ũhoro wĩgiĩ political hygiene ũkũ bũrũri-inĩ rĩma tũrabatara ũtheri ũteti mũtheru no ũragucĩrĩria nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gũkĩagĩre o kwagĩra o mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arũmbũyagia andũ ake na nĩ ũndũ ũcio ndũgagĩtigwo na thutha ũikare o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi na ũtana tũgagĩtwarana wega tũgagĩthiĩ na mbere wega na kwagĩre no rarie thayũ na Ngai agwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na rĩu thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie nawe kĩraranie nawe gĩgokĩrania nawe na gĩtũranie nawe rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen and amen and amen. mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tũginotana watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro